karaga heaven. Niguo. Lucifer knows what happens in the kingdom of God. Na nikieka kindu gitagwo imitation. Niguo. Na nigwenda gutariria andu wega. Na amenya wega uria wikuna gikenyo kiria giku. Gutiri kindu atoi. Na ni oiriri strategy. Niguo. Cia gutuika strong ri. Igeragwo atia. Programs iria itumaga undu muno kinyanire ri. Uthiagwo atia. He knows. Niguo. He knows this word. Amen. Ni wega andu mamenye. Ati Satan ti murigirire. Kiu giki. Ni akiui na akiui wega. Maria nginya nyama cia andu. Pio nginya kunyua thakame. They know the power. Tondu giki ni kindu mundu muoyo, mundu wa Ngai. Na riria manyita ni wanyita muoyo ucio wa gwikira thiini wa gikombe kiu. They know how it operates. Tondu the devil ndakwira Satan ayuka guku thi aumite iguru. Ni o secret. Ni o Jesu agika uri ekaga uri niki. Mundu wa Ngai niki urona atiriri. Kwina andu matura mastraguraga no matimenyaga marastragu niki. Maybe they matukire pateka agikombe kia daimono. Matukire pateka ametha ya daimono. Either knowingly or unknowingly. Niguo. Yes, ni twamugeithia muriega arata itu nie ndi mwega muno makiria na Ngai ni amenyereire na ndirio kuona thayo ngunyite ogeni muthenya wa umuthi platform ni no Ngai atuhete na ngikwiraga ukeigua wi haria hagirire nguririkanie ndina broti ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti njega muno broti ci handu hega muno kuria mwena wa Matu handu hetagwo Katutu hau broti ndirakwenderia ciringi 130 broti cia 50 by 100 ciringi 130 for cash buyers na andu aria marakenda kugura na installment plan mukugura ciringi 150 mundu wa installment ukagira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 na ni handu hega muno handu ngiaka wikare na family yaku na ciana ciaku hau uguo wega muno na in future wenda waka tunyumba ta ukomborithia ni ugaka tondu ni handu hakuhi na bara uguo ukuhura na beno ya thimu 0715999909 niguo ukiarĩria na kabori uhote kubuka broti kanona ni no uhure na 07243313 nigetha ngikuhe mitaratara na ukihote kubuka broti aikorwo we diaspora ndukaigue wina thina ndi haha ni undu waku na nguraga broti cia Tayari ni very genuine na ndiri ndaigua issue kana scandal yothe uguo uhoro wigie title ni very clean wagura broti yaku warikia kuriha immediately ugekirwo transfer thutha wa mweri umwe ukareherwo title yaku na ngwiraga makurehagira title nginya murango-ini kuri uri so Tayari ni kambuni njega muno na kambuni njihokeku riu muthenya wa umuthi ndina ndungata ya Ngai yanjerera gwitwo pastor CMG Masharia the man of God. Hallelujah. Himself. The incoming apostle. Apostrophe. By the way, nigwika Ngai andeithia. Niguo. Sooner or later. Nigwika kindu gitagwo ordination. Ngingira thini wa the office of the apostle. Maguta ni metikiritie. Amen. And the calling has proven itself. Na ni njui ati Ngai ni gukinyaniria undu ucio niguo erorerio the platform ina ya SYMO K amukira ngeithi nyingi ta mauti ma githaka aya ni njita ndirikanaga ire toga kana muthanga iria-ini muthanga wa iria-ini ni njitagwo Pastor Masharia CMG ndi muhonoku Jesu ni mwathani niguo na ni ndoka nigetha twarie kiugo kia Ngai niguo na kiugo kia Ngai ni kiama na ki muoyo niguo na ni njui ati Ngai ni gututeithia na ni tuguthi na mbere na gutaukwo maundu maingi maria marathia na mbere na maria makoretwo mekuo kuhitukira hinya wa Ngai wa revelation ndakwirire riria mundu agia na revelation ni hota gukinyukia thiini wa muturira ni hota guthia the other level ni tondu wa revelation this world ni wega riria uramituro kamenyaga ati ni dynamics ciayo cia gutura na life is spiritual uguo no tugakwiraga maundu maria ma kiroho maundu marituha magaturituhira tugateithio ni Ngai nginya tuhe grace na tukahota kuhotana SYMO no turahunjia kuria gacie niguo ni rawito wa DDC kana Divine Deliverance Chapel na torenda kwirire kwa hinda riri turaiga kindu gigwitwo hama
hama every Sunday niguo tugakombora ite tugakombora hama niguo na nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ egũtũkinyũkithia na tũgwaka kanitha tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku amen na wĩhokeku wake nĩ wonekanĩte tondũ rĩrĩ nĩ akoretwo agĩ provide mbeca cia kũiga hema icio tondũ nĩ gũkombora tũkomboraga na tũkoretwo twĩ nacio niguo na nĩ ngegetio nĩ Ngai rĩrĩa akoretwo agĩka deliverance is flowing niguo na njĩra nene and I thank God he mũirĩtu wokire Sunday ĩrĩa ĩngĩ gwitũ kanitha SYMO tũtanaingĩrĩra ũhoro ũrĩa watũrehe mũthenya wa ũmũthĩ na mũirĩtu ũcio nĩ airĩtu arĩa matũraga mamenetwo tondũ wĩra wao nĩ kũingĩra kĩrabu from morning to evening mena ciana matihota kũrera and so forth niguo na rĩrĩa tarũ Sunday nĩtwarĩ nake anjĩraga athiũrũrũkire no kona hema hau aigua hakĩhunjio rĩ athiĩ kũingĩra kanitha ũrĩa athiĩ kũingĩra akaigua ndekwenda ona hakĩhunjio rĩ akĩgatha courage agĩũka na gũtuĩka ingĩria tũkĩrĩkia service but nĩ ahotire kwaranĩria na ithuĩ tũkĩmũhoera na tũkĩmwĩka deliverance na twamwĩka deliverance mũndũ wa Ngai ndaheagwo wĩra handũ niguo ndaretĩkĩrĩka nĩacokire akĩnjĩra niĩ ona tondũ wahoera nĩ mũndũ wa Ngai twĩna Reverend Aris tondũ mwahoera na nĩ ndakena nĩ ndaigua wega na nĩ ndaigua nĩ ndohoka niguo no niĩ na ciana ciakwa itirĩ gĩa kũrĩa ngĩmwĩra nĩ ngũkũhe kĩrĩa gũthiĩ kũhe ciana niguo ngĩmũhe kĩrĩa Ngai andeithirie na ngĩmwĩra na Sunday oka nĩ ngarũgamĩra kĩrĩa kahe ciana no na ciana ciaku goka nacio niguo Sunday no nĩ arokire mũndũ mũkenu mũno na akinyite tene mũno nginya hema itarĩ njige niguo na ciana ciake let me tell you sir Ngai nĩ areka maũndũ amen tondũ mũtumia ũcio rĩ nĩ he mũndũ wandũmire na kĩnjikĩria mbeca cia kũmũgũrĩra mũtu ndamũgũrĩire mũtu kana ciana no auma kanitha rĩ immediate rĩa kinya harĩa njarĩ acamania na mũtumia akĩmũria uma kanitha I think andũ itũra nĩ makĩmũĩ akĩmũria uma kanitha nyuma kanitha akĩmwĩra oka amũthurĩire nguo citarĩ ndarũku mũndũ wa Ngai akĩmũihũrĩria nguo ikonia akĩremwo nĩ kũinũka agĩcoka kanitha ema ndĩarĩ nyambũre ũkakĩruta testimony na agĩtwĩra nĩ erwo wĩra wa wiki rĩu ĩno rĩu ĩrathira let me tell you na ũcio nĩ ũmwe niguo Ngai nĩ areka maũndũ na njĩra nene ndĩraugire atĩrĩ SYMO noguo nĩguo njĩrĩte family yakwa niguo ndĩrameria niĩ ndigeka harambĩ nĩ tondũ wa kanitha at any time niguo na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ SYMO niguo gĩtwe na ngari ũgũrĩte na harambĩ aca githĩ ndũrĩ gũkũ rĩu niguo ndĩraumire riũa-inĩ no ngari harambĩ ĩrakũrehire studio ĩno ya magegania aca gĩtĩ ti neema ya Ngai niguo angĩkorwo no agwĩkire ũguo no naniĩ akagiragia ngathiĩ magũrũ akahe ngari ya gũthiĩ nayo we agakũhe ngari ya gũthiĩ nayo na tũkiumana gũkũ mũndũ wa Ngai tarũ harĩa tũgũthiĩ rĩ harĩa twerana tũgũthiĩ twarĩkia haha rĩ niguo gĩikaro kĩu tũgũthiĩ kĩa mũthuri ũcio rĩ gĩtiakĩtwo na harambĩ nĩma he kũndũ wa njĩra nako kwĩna birthday na niĩ nĩ ndĩkũrĩa gũgũthaka niguo no ngagwakĩtwo na harambĩ aca angĩkorwo andũ nginya athi niguo matiraka biacara ciao na irabu igakwo imetametagia ũguo citingĩakwo na harambĩ rĩ nĩ ngũrigwo gĩtũmi kia ni njĩtĩkĩtie Ngai ũguo nĩ mwĩtĩkĩtie ndĩmwakĩre kanitha na harambĩ nĩ ngũrigwo gĩtũmi kia Ngai aheage revelation nene to njoke niĩ ngarute kandi njĩke harambĩ niguo I don't believe that God niĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũngĩtũma SYMO wika oke ake kanitha hau ũrĩke njĩtĩkĩtie Ngai ũngĩtũma mũndũ wĩ haha ũrathimagwo nĩ atugaga agũre ciuma cia kanitha ũcio ciothe njĩtĩkĩtie Ngai ũngĩtũma mũndũ wĩ haha oke agũre mabati makanitha ũcio wothe in fact he mũndũ ranjĩria atĩrĩrĩ kanitha ũcio warũgama no gwaka kĩgongona gĩothe nĩwe gwaka no nyita no guo nĩguo aranjĩria na in fact ndĩrongũgeithia nĩ Steve wa security services niguo na tumuhe our condolences umuthi kwa kuma na mathiko pole anti yao nĩ arapacire so Steve receive sincere condolences niguo tondũ agũtigwo nĩ your aunt na Ngai aromũmĩrĩria amen aja ngũgeithie ndagĩthika mũno Steve nĩ wanjiri nĩ gwaka kĩgongona wow no anyita Steve ndakwanĩrĩra tondũ nĩ habũrũire Steve nĩ mũrathime mũno tondũ Steve nĩ mũndũ wa Ngai rĩ na tu support yenewe na ndakwĩrire nginya tũkĩruta poster nĩ atũsupportire na nĩ akoretwo agĩchip in ona hĩndĩ ya kwahana ta gũkua mohoro wa hema agachip in na nĩngwenda njuge atĩrĩrĩ andũ ta acio rĩ nĩguo andũ arĩa maraheana mawĩra ma security rĩ magakĩheaga kĩ
andu taya andu marenda Steve akoragwo guku kana akoragwo UK no ena branch company yake guku ena branch Ruiru ena branch Mombatha na ndagioke tukigathiririe wira uyu yini riu ri angikorwo Ngai ni egutuma Steve arute poster gikaigongona ri niguo aikorwo Ngai ni egutumana nigetha mugunda wa kanitha ukomborwo ri tanjira mundu wa Ngai niki kingituma reduce Ngai ucio njitikitie niguo ucio hunjagia na njira nene u ngarute kandi cia harambe tanjira I don't believe in that true niye ndietikitie ugo SYMO niguo SYMO ni ndoka na riu ndienda kuingira thiini wa jenda ya muthenya no tanathi hau no onani ni nyonaga atiriri muthuri Ngai ararathima mundu ugathi ukagora riu ni nyenda kuheana example na estate ici ngwiraga ndirenda gwaka arunda naku ugathi ukagura kia milioni 100 yes no gaka muciĩ gaku ta ka milioni 100 hau yes no ucio ni muciĩ waku na ndureka harambe no wakinya ni mwena wa kanitha twikire harambe mundu arathi akaigirira Range Rover milioni 20 kindu no bathi ya kanitha milioni 3 ri ni harambe gwaka kanitha wa milioni 3 tutore twikaga harambe o muthenya no I don't believe in that tuoe Ngai na level yake Ngai ni Ngai tondu mwena indo ciothe na no cigayaga ni ni njui andu aya tuhunjagiria SYMO nio megwaka kanitha ucio tutari harambe twikite me I believe na nigoretwo ngira Ngai in fact he mundu andu magitwariria ri ukaigwa mundu gatirire to encourage ni muguthie ikai ka undu mutite ni henda kaharambe kanini tukanjiriria wira ni I not shying off kwira mundu niguo na Reverend Alice ni arera mundu kama ithuĩ tutire kaharambe we have decided tuguthi na Ngai ucio tutwaraga ucio tukinyagia ucio tari nye munyihanyihire without gwitana harambe na niĩ nĩ njũĩ angĩkorwo tukinyĩte ti harambe mũndũ wa Ngai ti harambe ndakurio ndagurire macini ya kũhunjia hau it was just miraculous nima atiriri hatirĩ hĩndĩ Ngai etĩkĩrĩte tũhunjie kanua gatheri niguo nĩkĩ kĩratũmania reduce Ngai atĩ nginya ngĩgũra macini ndute tũkandi ngahingũre group ya WhatsApp I will not do that niguo tondũ njĩtĩkĩtie Ngai wĩkaga maũndũ manene amen hallelujah amen ndoka kuga atiriri beware of evil communion okay na ngeri horo wa evil communion ri ni ngwenda njire andu aya horo nigetha tuone ha kwanjiriria njire andu aya horo wa kindu gitagwo riri uri communion okay tondu angiko kwina evil communion yumete kuri hore communion na ni imitation ngoma imitataka maundu maria mekikaga thiini wa amongst the believers and in the kingdom of God ngoma na imitator Ngai eka maundu mwena uyu na akageragia kurehe kiundu kihanaine kiria nigetha riri mukiwinwo ri murawinwo tondu ni uyu uthamaki wa mawiku niguo the devil himself etagwo Lucifer na Lucifer ikaraga heaven niguo Lucifer knows what happens in the kingdom of God na nikieka kindu gitagwo imitation niguo na nigwenda gutariria andu wega wega uria wikuna gikenyo kiria giku gutiri kindu atoi na ni oiriri strategy niguo cia gutuika strong ri igeragwo atia programs iria itumaga undu muno kinyanire ri uthiagwo atia he knows this word amen ni wega andu mamenye ati Satan ti murigirire kiugo giki ni akiuhi na akiuhi wega ona gukira believers aingi muno maranjirorera muthenya wa umuthi very true atiriri mundu wa Ngai niki gitumaga kanitha-ini turia kindu gitagwo holy communion na nikwenda gucokia ngatho ni tondu wa andu aria mafuataga na aria mathikagiriria uhoro uria njaragia haha andu aria marathimagwo ni uhoro ucio I thank God for you he mundu takotari uhoro wake uga ndaujirie riu na premier akiuga na riu ndona murango wa mbeca ni wa uhingura niguo ndiriri kai Ngai witu mutheni atia niki gitumaga andu meciria ati tukuhunjia na tuikare turi athini tuhunjie na andu mage kuruta nigetha wira witu no kuhunjia Ngai witu ndahana uguo Ngai ni ariwandaga wira uria arutaga na ndungata ciake God is the rewarder no ngiaga gwitikia mandiko maugaga ati mundu uka kuri Ngai no kinya yetikie that Ngai ni aturaga and he is a rewarder of those that seek him diligently uguo ri God is a rewarder niguo ndukaigwe thina wona pastor Macharia akiriwandwo ni Ngai
ira mwega uri arutaga amen tariu mungimenya ni thaa cigana no ra tung'ang'anite na SYMO ni gatuhunjia oro uyu turenda kurekereria thaa ici no mumenye hatikoragwo itheru very true atiriri kiria gitumaga kanitha-ini ri turi kindu gitagwo holy communion undu wa mbere nigetha tutuike a badge of the Christian profession a badge of Christian profession ati mundu ucio akuona ri ndarabatara kwirwo undu ungi niguo arona bendera ya uburi niguo wa uhoro wa witikio wa mo Kristiano mundu ucio akuona undu ucio wa Ngai undu ucio wa ngwataniro yaku na Ngai ni uroneka andu acio no mahota gwitika ati andu acio niguo ni a Ngai niguo kiu ni kindu kia mbere to indicate and to promote the communion of believers with Christ ne kuonania na kugacirithia uhoro wa ngwataniro na unyitaniri wa etikia na Kristo na no guthoma Bible niguo wena kwamba kwaria point ici na ticiothe ici ticiothe no wega njugi oguo niguo andu ona ya remembrance ndiandikite haha na iho ikaga yu nigetha muririkana ikuo giakwa iyo ni ya remembrance iha na maundu mangi maingi ona maria roho angiguteithia mwiroreri ni njo twiroragirwo ni andu aingi na ni mathoma kiugo kia Ngai na ni ndana ikara thi muhunjia kahunjia kiugo niguo ahunjia ri ngaigua revelation ile uma nayo na roho wa Ngai akanginyukithia ngamenya undu ungi makiria mauwe kuhunjagia roho wa Ngai limited wamenya undu ungi makiria mauria ndirauga ri tikuga ati uguo ndiroiga ni maheni ni kuga ati Ngai ni aguteithia wataukwo muno makiria uguo nawe share revelation iyo na ni kurathimo muno ni Ngai undu ucio ungi to represent the mutual communion of believers and each other ni ko represent the mutual communion ni atiriri ati nie nawe ri we believers to believers ri twina ngwataniro igiranite wega ni turagia na ngwataniro igiranite wega na nigetha nyitithanie uhoro uyu wothe ri nigetha mundu aigue agitaukirwo wega ri point ya gwandikite irauga atiriri to make them have fellowship in the spirit with God and with each other ira forward maundu maria mothe ikamanyitaniria igu atiriri ni iratuma tugie na fellowship na Ngai thiine wa roho that diet o Ngai ucio wa Ngai tukagia na ngwataniro na tukagia na ngwataniro nie na the other believer o atiriri SYMO tukagia na ngwataniro ri weri ugiaga tondu twagia ngwataniro na tuingira thiini wa mwiri umwe ri ugiaga na kaundu ga kuhingica kana ga kurituhira undu ucio wa kurituhira na wa kuhingica ri ugatwika murigo kuri nie ona ni I share your burden I share your pain I share your struggles ni tondu ni tunyitithanitio na kindu gitagwo communion kana holy communion niguo haya na igatuteithia tutikani kuruthu each other tondu we are one niguo atiriri mwiri waku ri ungirutwo nguo niwe ri niguo no nginya ngiko wahuthira mwiri waku ungi njaga imwe cia mwiri waku ri cingionanio na njira ya kurutwo nguo ri no nginya ngiko wahuthira mwiri waku no mwiri waku uhuthirite waruta wanyita moko niguo wagucia ino iguru kana ino ithi we anika niguo atiriri nigetha tutikanekane ri nigetha tukorwo turi andu maraiguanira tha ri tutikanikuruthane ri ria twari holy communion ri ituheaga power ya kuiguanira tha tutikanikuruthane niguo riu ndenda guthoma na guthoma haha guthoma thiini wa 1 Corinthians chapter 11 nigetha riri rikirwo ni njari muno itathomete tondu uhoro ni mwarie muno na ningwaria na njira nene 1 Corinthians chapter 11 verse 23 for I received from the Lord that which I also delivered to you that the Lord Jesus on the same night in which he was betrayed took bread and when he had given thanks he broke it and said take eat this is my body which is broken for you do this in remembrance of me. Niguo na igira point itekugite remembrance nikio ndauga waigua kaundu niguo kahukitwo na holy communion na dinauga ni wega tondu ahutia maria megutuma sermon ino yakwa kana rutani yo wa evil communion guingirane uguo there is another side o mundu angigika research yake verse 26
For as often as you eat this bread and take and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes. It is the, proclaiming the Lord's death till he comes. No, we're going to go on the point. Therefore, whoever eats this bread or drinks this cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of the body and the blood of the Lord. Now, Modo wa Ngai. Paulo arera kanitha atiriri ati uria ndireka ri kana kira ndiramunengera ri no kiria ni nyamukirite kuma kuri mwathani Jesu niguo ati o utuku ucio ri akinyanirwo ri akioya mugate akiwenyura akiurathima akira atumwa ake ati kana rutu ake atiriri ati kei murie uyu ni mwiri wakwa uria urutitwo ni tondu wanyu kei murie uyu ni mwiri wakwa physically mararia mugate but in the spiritual realm the power of the body of Christ the deity of God egekirwo in the blood kiria muraria ri ni the body ni mwiri brother dikiriria hega mararia mwiri wa Jesu niguo hinya wothe wa mwiri niguo tu wothe wa mwiri wa Jesu niguo by the power of God ugekirwo thiini wa that bread niguo makirwo riai niguo akinyita gikombe in the same manner agicokia ngatho akimera kei munywe ino ni thakame yakwa iria iguitika ni tondu wanyu ikagai ukaingima nigetha mundirikanage atiriri mundu wa Ngai the power in the blood of Jesus Christ kana hinya wothe uria wi thiini wa thakame ya Jesu ugekirwo gikombe-ini kiria kina divei manyua matinanyua divei again it is not a divei again it is the blood of Jesus Christ. Wito kanitha ria turaheo na ria turaheanagia thi when we give the bread twaragia hinya wa mwiri wa Jesu thiini wa that bread ria tukuheana divei niguo iyo tukiheana holy communion twaragia hinya wa thakame ya Jesu in that wine uguo ni kuga atiriri andu amariaga mwiri na thakame ya Jesu niguo no haria atare litro niguo but that power is already invited niguo in the blood in the wine niguo and in the bread niguo nende cia ndu manyita pio tiriri ni wanyita njugaga ya le anyita wega muno asirikare wanyita ni manyita tiriri riria mwarikia kuria mwiri ucio ri let me read Philippians chapter 2 Filipi hallelujah amen Filipi chapter 2 dojerera Filipi ya mureketo na tawo umeona kaka chapter 2 ero gatiriri kugigikorwo na kugigikorwo na andikitwo ndikanirona ore andikitwo na capital letter kugigikorwo kuri undu wa kumaniriria gwithiini wa Kristo ona kana undu wa kuhorerania umanite na wendani ona kana ngwataniro o yothe yumite kwi roho ona kana uhoro wa kuiguanira tha na wa kuiguanira ruo ri tumagai gikeno giakwa kiganire kuna ni gutura mweciragia meciria ma muthemba o umwe ona wendani ona ona mwendaine na wendo oro umwe mukaiguanaga na muri ngoro o imwe nona maundu maya niguo maundu maya marauga atiriri ati kuiko kuri horo wa kuiguanira tha niguo verse 2 rauga tumagai gikeno giakwa kiganire kuna nigutura mwiciragia meciria ma muthemba umwe meciria ma muthemba umwe niguo ona mwendaine na wendani oro umwe niguo mukaiguanaga na muri mukaiguanaga na muri
ogoro oimwe andu aria mahotaga gwika oguo ri ni aria matuikite partaker in the Holy Communion ati ni maiguanagira tha ni maiguanagira ruo na ni meciragia na mwiciririo wa muthemba uyu umwe na magaturania mari urumwe andu acio ni partakers of the Holy Communion. Amen. Riu ri uhoro ya mundu wa Ngai niguo njiri andu aya atiriri ati ngoma ri eka kindu gitagwo kana shaitani eka kindu gitagwo imitation aka imitate na maundu maria me mwena uyu witu riu aka ma imitate Ngai na ngwenda kwaria maundu me haha niguo na kuri andu mekomaka muno tondu mundu ndari eciria niguo nigetha nyoke njingire kihunjio-ini thutha wa gwikira muthingi mwega wa ati andu ni manyita where I am coming from and where I am going. Riu no igua mundu wa Ngai koraga riri oguo ndera andu aya ati ngoma aimititaga maundu maria mathia na mbere in the kingdom of God niguo na ningwenda ndimahe muhiano na nderirwo ati ngithoma ungiona undu ucokeretwo kana undu urathi ugicokagira Bible-ini ri undu ucio no utuike doctrine niguo riu ndiramenya ati riri ndamuonia mihiano ya maundu ngoma aimititite thiini wa Bible no menye ati uguo ndiroiga ndekaga imitation niguo it is true. Githoma thiini wa the book of Hosea niguo chapter 4 and verse 15. Hosea chapter 4 and verse 15. Nijue andu ni maigua kindu gitagwo Bethel Bethel means the house of God. Beth means the house of El means God. Bethel riu nake ngoma ri niyo riu nake ri ni ari kindu gigitagwo atiriri Beth Aven niguo kethome Hosea chapter 4 and verse 15. Hosea chapter 4 and verse 15. Though ye Israel pray the harlot, let not Judah offend. Do not come up to Gilgal, nor go up to Beth Aven, nor swear an oath saying, as the Lord lives. Ngai uramera ati matigathie Gilgali kana mathie Beth Aven. Beth Aven means the house of the devil. Beth Aven means the house of evil, the house of wickedness. It is an imitation of Bethel. Riu menyete oguo mwiroreri wewe mbere wa theology ni kadhaa na kuhithuriria undu utari wa menya undu ucio ngi no nyende kwira andu horo wa kindu gitagwo riri the Lamb of God kana katurume ka Ngai niguo even the devil has a gaturume of the devil nginya ngoma ni ari gaturume gake haya Revelation chapter 13 and verse 11 gicoka ngiona nyamu no menye mundu uri urona haha ri ni Johana ucio ni Johana uria wakuburirio arona undu urathie na mbere so akauga atiriri gicoka ngiona nyamu ingi ikiuma na thi na yari na hia igiri tagaturume no na kwaria yaragia tada mathia the lamb that was alarm only the alarm no yatwe kwaria ri we ari okera no wicirie alarm of God no yatwe kwaria ri yaria tada mathia is the lamb of the devil niguo we bera mwiroreri ni Johana wona there is another scripture ndenda guthoma nigetha njire andu atiriri waigua tukiaria uhoro wa evil communion umenye otore kuri the table of the Lord ni kuri the table of the devil niguo ndenda guthoma maundu ma mothe go prove na kigo kia Ngai nigetha riu toingira uhoro-ini tuchambue wega niguo na by the way ni wega andu makamenyaga maundu maya tondu ahunjira na twina thiko ici ri SYMO ri mundu arokira rucine kahingura kanitha wahota gukora mundu andikite Beth Aven Ministry International niguo kana Holy Beth Aven Ministries ule wa hata kuona kigo Beth Aven niguo Bible-ini auge nyonaga Bethieri nani ni kwandika Beth Aven ukoraga kanitha andikitwo Beth Aven Ministries International no moingira kou handu ha gutuika ciana cia Ngai moingira in the valley of evil kana in the den of the devil uguo no wega ukirore ndu agithi kuingura kanitha wone kigo Beth Aven uge competitive na Bethieri wewe taito ya shaitani niguo ora gandu ha mathi ku gandu guciarana ni kuja baroja angi ni gutuika thata to riu ri nginya taito yo nyene ni mendetie kwa ngoma thome 1 Corinthians
First Corinthians chapter 10 Niguo thome chapter 10 thome verse 21 irauga ati atiga tuone horo uyu irauga atiriri you cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons. Okay. Ogwo ni kuri kindu gitagwo the cup kari hari hauga ngai ndangenyuanira gikombe kimwe na nduira. This is another chapter, this is another context. Okay. Arauga ati Paulo amera atiriri ndungenyua gikombe kimwe kia mwathani no nyue gikombe kia daimono. Ogwo ni kuri gikombe kia daimono. Ogwo ndungitunga daimono ni ari gikombe giake ga akioya gikombe agekira thima akimera kia imonyue ona daimono ni ire gikombe. Okay. Ni ire gikombe. Waigua ngari horo wa evil communion omenye heno horo haha niguo egathie na mbere kauga ati iyo ni twathoma b kauga ati you cannot partake of the Lord's table niguo kire gĩatũma njuge atiriri gĩkĩ nĩ gĩkombe o ta kĩrĩa rĩ nĩ tondũ nĩwona haha hena the Lord's table niguo ati you cannot partake of the Lord's table and of the law and the table of demons niguo you cannot partake of the Lord's table and of the table of demons. Ati ndungiria metha ya Kristo ĩrĩa tugaga mothe kwĩna metha ya Kristo ĩrĩa kanitha imwe ciĩtaga mass angĩ maugaga Eucharisti niguo nĩ gĩathĩ gĩothe ndungiria gĩathĩ kĩa mwathani Jesu na ũrĩa gĩathĩ kĩa daimono ndungĩnyuĩra gĩkombe gĩa thakame ya mwathani Jesu ũcoke ũkanyuĩre gĩkombe kĩa magongona ma daimono. Amen. It cannot happen. Nĩkĩo ndoka kũrutana ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo evil communion. Beware of evil communion. How does evil communion operate? Ndamba ndakuonia atiriri ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ kũrĩ na hinya thĩinĩ wa Holy Communion ĩrĩa tũnyuaga kana ĩrĩa tũrĩaga in the Lord's table ĩrĩa andũ angĩ metaga the Lord's supper angĩ makamĩta mass arĩa makamĩta Eucharist. Atiriri nĩ kũrĩ na hinya mũnene tondũ nĩ ĩrehaga healing mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ ĩrehaga advancement nĩ ĩrehaga kĩririkano gĩa kũririkana mwathani Jesu nĩ ĩtũmaga tũgĩe na communion nĩ ĩtũmaga tũnyitane wega tũkagĩa na ngwatanĩro tũgakuanĩra mĩrigo. Atiriri oguo ũrona nĩ tũrĩ na hinya ũcio rĩ ona ngoma nĩ gũbanga gĩũthi gĩake gĩa kũgĩa na hinya wake wa cooperate gũkũ thĩ mũuro waragario wa mũndũ wa Ngai nĩkĩo ũrona atirĩrĩ kwĩna andũ matũraga mastragũraga no matimenyaga marastragũ nĩkĩ maybe they matuĩkire partaker a gĩkombe kĩa daimono matuĩkire partaker a metha ya daimono either knowingly or unknowingly no na maundu maria marekwo thikũ ici no rore wone niguo kwaga na gikundi kia gazing no iguaga ni marathie party magathie mapati utuku they go there to partake in the cup of the demons they go there to partake in the table mathiaga it's a communion evil communion mathiaga kuingira thĩinĩ wa communion kana kũrĩa gĩathĩ kĩa daimono gũtithiagwo it's not party after party ũkaigua andũ acio ũkaigua atĩ mena maĩ na party yao kũna ũkaigua maĩ na party yao kũna nake mũndũ ũngĩ o ũguo innocent ũtaramenya rĩ tondũ nĩ your friend wakwĩra mũthiĩ party rĩ ũgathiĩ wathiĩ waingĩra kũu ũgoka ũkanjia gũcenjia tondũ oguo ũratuĩka connected na ũkagĩa na fellowship with the deity hinya Ngai ũrĩa wa Ngai kũhĩtũkĩra the Lord's table noguo ona ngoma akuhe gikombe giake akuhe metha-inĩ yake warĩra noguo roho-inĩ ũratuĩka connected na mahinya na maũndũ marĩa wekaga. Atirĩrĩ ũgakora mũndũ atwĩraga acabaga no aracaba nĩ tondũ nĩ anyuĩrĩire gĩkombe kĩa daimono ũkaigua nĩ marezibiani anga nĩ mathire party kũ na atĩ nĩ mũirĩtu nĩ wakwanyu gĩcagi mwĩ Nairobi mũgathiĩ party we wĩikarĩte harĩa nĩ ũraigua thithini ũrĩa mareka no nĩ atirĩrĩ kĩrĩa ũkorire nĩ ũrĩire na ndũĩ wakoranga mbũri nĩ ithinjirwo anga nĩ mbũri nĩ ithinjirwo anga ingĩ atirĩrĩ nyama ici rĩ andũ angĩ ona marĩaga rĩ na ndakwĩra ũguo andũ maugaga twaragia propaganda kuma niĩ ndathĩrĩria maũndũ maya ma deliverance na kĩ na ngĩrĩtie kũhũthĩra na njĩra ĩno niĩ nĩ andũ aingĩ mũno marĩtie maũndũ mao ngaigua na matũ mũndũ agoka agaikara hau ũrĩ SYMO akanjia maũndũ make ũrĩa anjĩrĩirie harĩa suffering cianjĩrĩirie ũrĩa athiĩte so I know what I'm saying ũthiaga ũgakora nĩ ũrathĩnjirwo mbũri no nyama icio mũkũrĩa rĩ nĩ mane cia mbũri no nĩ ndukanu na ingĩ nĩkĩo raigua kũna nĩ kuorire mwana without a trace arĩrĩirwo party-inĩ icio we ũkarĩa nyama cia andũ na ndũĩ
atiriri ati tondu they know the power CMG they know the power haha kiria restaurant ye kwina party turacemania ni kathi gacemania na jana ingi ciroka kuna Mercedes iroka na mareji ukakena no connect na andu mena bia na andu wega but you are getting connected na andu al saitani niguo na andu mena evil spirits andu mego ko initiate through this communion evil communion ugathi ukaria manyama mau ringi wathi waikara metha-ini mundu wa Ngai wakora igitwo kanyama gaka getagwo kawaini gakirathi ugakora hena kawaini na ni kuyoha wega akona no maroya magakunda you don't know what is in the wine lakini thakame ya andu they know the power agikorwo thakame ya mwathani nira transfer wo tondu God is all powerful agekira hinya wake wothe wa thakame yake gikombe-ini akahe arutwo nyuai na makaji kugia na hinya the same case ngoma ni oi ati oya hinya wa thakame ya mundu anengera mundu uyu ne kwata kumutwara hari arenda ne kwata manipulate andu aya mari agiathi atire mundu wa Ngai ugi andu giathi mathikagira hinya wa Ngai niguo uria wi thiini wa kigongona kiu niguo otoria andu aya no maria mapatake in the table of the devil onao mathigi gwathikira hinya wa saitani uria oparetaga thiini wa kigongona kiu wiguaga andu acio mundu watwarwo pati yo ri au mari ukona mundu ni anjiri kurota iroto stage mundu ni anjiriria kuonaga maundu stage ginyevara mundu ni anjiri gucenjia konaga ai agogo tugo ndirari no nduramenya the cause ni tondu watwarirwo ugithie partake in the table of the devil ukiria giathi kana communion evil communion ukiria nyama cia andu ukinywa thakame ya andu those cartels iria ikoragwo ikiruta wira in the black market andu amendagia ndawa andu amendagia marutaga mawira ma kwendia micinga human trafficking andu acio na mendagia drugs andu acio nigetha mature in that communion andu acio marutaga magongona makuri andu makaria nyama cia andu makaria thakame cia andu yes nigetha we SYMO unginyitwo na twikaga human trafficking nawe aiko ndingiguteithia na mbeca wogakua na thiri iyo na ndukanjuga ndungiaria kandi kyo nyonaga nginya mbeca njiguaga ati mbeca cia andu acio nginya riu we utari wa ndungeteithia nacio na ndungiciona ona ndagikuhe mbia ndagikuhe kaba riu no mukire na guku no mukire na guku amutware na guku murie manyama na hau uguo mariko-ini mau njiguaga ona igora brother kaba okue atiri nduri kindu angikuhe tiga irio cia nda irio cia nda na hindi wina thina we muingire nyumba maria nginya nyama cia andu pio nginya kunyua thakame they know the power tondu giki ni kindu mundu muoyo mundu wa Ngai na riria manyita ni wanyita muoyo ucio wa gwikira thiini wa gikombe kiu they know how it operates tondu the devil ndakwira saitani ayuka guku thi aumite iguru ni oi secret ni oi Jesu agika uri ekaga uri niki riu niki ara imitate na tondu ndakiraga turume ka Ngai ri kamutego thinjwo muno andu tutari ho na we abaye kurumanirira nao tire umamerete thutha nao no magongona mau marutirwo ri irio icio muriire ri ni ciratuma uture umanaga thutha na andu aya uture wina thina inoi kegwire no ona na kacio mendagia ndawa na iritu na ki ona nginyitwo if you have friends aria thigari no bakwire mundu cio no ngimuhihinya ha ona ngimwikira thuvana igego urukio guo ndagikwira ciumire kwao Ngai ndagikwira tondu ethiini wa covenant ino through the evil communion no rakora atiriri kuri ona andu ona gatagati-ini gaitu turahunjia that they may manipulate a certain region maigirete maundu-ini maya wathiaga riu we ungithie ni kuona ni strange we ni amenyerire na nikio iguaga andu aria twikaga deliverance ingiri mundu akwiraga ndotaga ngona ndathie kuria nyuma tukaria tukunywa kindu gitune uguo tari divei na manyama ekuriaga na kira ritirari ni muhunu tiriri nigetha manipulation ino yothe yoneke ri nigetha Jesu tutwarage thiini wa roho ri nigetha tuikare uri endaga ri no ithui mundu wa Ngai mundu ni wa ngarari na mundu ni wa bara no nigetha utwarwo na gacira ga kwihokeku no thingu Ngai ni ari strategies yake and one of the strategies
ni hore communion niguo nigetha agagutheria na agagutua. The devil knows nikio rehaga evil communion na atiriri ti ndandikire Bible na nituona atiriri Paulo we mwene akira andu you cannot partake in the cup of our Lord and the cup of demon, meaning kwena cup of the Lord and the cup of a demon. Yes. Ogwo ndira uiga it is true ati nikuri gikombe kia daimono akauga thina na mbere kuga ati you cannot partake in the table of the Lord and the table of the demons. Tondu nikuri tondu Satan nda kwigerekania agerekanagia ni oi aduplicataga uthamaki wa Ngai no haria atangiona riri tools ndagiona tools ndo ndakina Jesu wake ari neo niguo aruge ati nyua iyo ni thakame yakwa ati niguo mwathani rugire ndai na mwathani wake nikio rakora atiriri andu ingi maraoperate na mahinya maya ri ma ndumari marainitiate andu angi nginya andu matekumenya niguo mundu wa Ngai going party after party wokire Nairobi kana ogithia America okioyo wakinya kou mitaratara yari mithaka wokire kinyitwo gani wega no kianjia gutwarwo party after party ora rathie mapate maingiri ugakora noguo maundu maku marahitana riri you don't belong there nima where we were the cup of our Lord Jesus no no wathiro kiheo another cup iretwo the cup of demons niguo no wathiro kincietwo with that evil communion niguo ru akora no kurura ururaga ona rari hakui kugia na makware ni magetwo makware matu makware maratathi mabeta makware mabeta makware maratathi bago seto America na makware okay niki goko arege no kamenya kiri kiureka ri ndirio goko no ndirahengania mana makware mundu akware hanga makware ndio hau akware hanga makware we ni maratathi matigwetagwo no uge maratathi goko kwe muthungu ramenya gikuyu akware uyu ni muthungu ugate oraga batu nyito utoke uthi utwarwo riu ningi kuria kwa immigration na ki uke guku imacagera riu tondu andu itu ni ogiri matingikeria direct makiugaga ni makware no ukora ari hakuyo gukimagia no riu ri uranyitana na gakuruvu aragutwara party after party ugakora ciana citu mundu wa Ngai ciatwarirwo party after party mundu wathiete agatuika kindu riu ni kindu tuhu muno arora street ini niguo aciari ukaigwa matinda makinegena ciana ciarekirie skuru igituka cia gutwaragwo party after party ikiheo this communion riu thaiciri ciana ciaku ciatuikire anururi ndungiciatha cigwe urakora kwao kwina mbia niguo blessings from God andu acio ni arathime mena indo ni marenda ciana ithome no itingithoma tondu ciathire ciingira rahaine ri kenyitana ciana ingi cia andu ari ai na andu ari ni makiuria mekaga ciana ciao magithio nao ri na muhaha wao ri magithie makiingira in the table of the devil magituika partakers kai ndi mwire andu a Ngai ida na ikinyu to mwire ma niguo and only the truth shall set you free niguo okorwo ni urarora uguo no ingiaria haha mundu athikiriirie ri mundu ni atwiragia roho-ini urikarite kwa mundu raturura tha ici niguo agaturura roma kambuni ino igakwandika wina qualification ukaruta mieri 5 mara ukauma ugathie ino ukaruta mieri 5 ni tondu ni waingirire handu urabatara gukurwo urabatara kuohorwo urabatara deliverance amen that you may be free nigetha uceto utuike kiria we wagire ni gukorwo utuikite mwanake arokire deliverance kuria kanitha-ini Sunday augire atiriri ati twarĩkia kũmwĩka deliverance augaga atiriri ati ni akira o akaigua kindu kirauma na guku thiini gikamba tatagirira kumira kanu igacoka atiriri ni maroho tondu ukoraga riri haria wathire ukiingira ri ndwamenyaga let me tell you andu mararia nyama cia andu makanyua thakame cia andu makimenyaga uria mareka no we uthire waingira maruga-ini mene kegwire my brother na ngane ngwirite uguo ha hindi ingi ni ti maruga mothe ingithie niguo akora andu marahingura irabu ahingura kirabu ri ageta arata niguo muthenya ucio kirahingurwo ri kwina patiri niguo guthinjirwo mburi ororurio kuwigita thakame irengetwo haha igitwaragwo na rivathi na mburi iyo no igucoka irutirwo murango ati na hatiri mundu ukumenya irutirwo murango wa thutha ikahihio murie wena mburi icio ona hakiriga video ndonira gitirendi andu mburi irathinjagwo ndirona ya hoerwo ya uguo ya thiururuku uguo ki ni magongona na mburi iyo guthinjwo na andu marianire ni ringimiria
riu uguo na kuriaga maruga-ini uguo maruga-ini uguo tiga tondu itanirwo handu ni tondu na hindi irathi kuhihio ri ndui gutukanio naki niguo ona hindi rorurio hindi kuhingitwo ri ndui niki kingi girekwo ku thiini le kwanirio hau anirio thakame ya mitura coka ikiro gathakame gange ukuitwo na cuba to koguo agani nyenda kamutura kena thakame kale kamutura kena thakame uri thakame ka mundu ni tokoniwa my brother tondu andu ni maregire kumenya uhoro uria wa ma nawe wanyua ukanjiriria gucenjia niguo tondu roho uria waingira thiini waku ni maundu magongona magutuma uturure utembao oko karia yaku ni ranjiti ku manifest ukona ni yatiga ku manifest jata yaku ni ranjiti gucangarara sasa unakuta hapa ukiambua huna nyota na nyota uko nayo no uramithimire ni ona nyota umithimaga na ciiko ciaku na maundu mau ngihoria njata yaku kire niwe witwaraga na ndo ni mekondo mamenye atiriri niguo tigai gutengera muno mugithie maruga-ini rorai ciana cianyu niguo kwaja ciana ici nini cia kuma miaka 20 guthie nathi ciana icio ni iranyicitwo maundu-ini maya muno kana mwi guku kana mwi Australia kana mwi UK kana mwi America kana mwiku rorai ciana cianyu andu aitu na tondu inyu mututhikagiriria ndandu muthungu ndangethikiriria language nima araigua tari oguthioma turagithioma ninyu mututhikagiriria utana tuhura ri amba wenjere uhoro uyu nima andu monagia ero botoina kugatiriri andu monagia ho umanaga nako ni to matire mawenjera wega niguo rekei ndimwire riria tuka ha kwenjera uhoro ni getha understand niguo ajia korora mwana waku very true akengwire mwana thia akaicietwo maundu-ini mau na tondu waingirio utekumenya ri niguo waingira utekumenya ri ugakora mwana ni anjiriria kugia na roho akugucia bangi na ndarari niguo wakora mwana ni aingira roho wa kunywa njohi na ndarari niguo wakora mwana wa kahini atuika ngi kwa mwana wa kairitu ni atuika lesbian gai atiriri tondu waicietirwo tondu ngomendaga twikage maundu maria mothe methithi turanwo na ngai tutikana twike kindu twike yake uguo tukaga tukerutaniria tujie injiri na tuime depopulate hell and populate heaven na ke ngoma ewira-ini wa ing'ake munya ona ke wira-ini akenda go populate hell and populate heaven we are all in a mission ona rwimbo rukiugite mucukani ni umite nduma-ini eciria aria ngoro igiri ona aria mure kwahoteka ini na niona nginya aria mure ora mararingo ini riri rari kana hindi ya kukonya kirio kanua kire hindi ya news cia kukonya kanua ati alikuja akanunua shot kisha akaniambia kuna kazi mzuri akaniambia shida nimepindua mdomo the whole day na nduriri mutungatiri unjitikirie njugi uguo andu ni makwendwo ni ndiui niki tuwika andu aya itu tondu no na mitugo ya waria andu ni mahingicikite muno na andu mahoe ngai amaheroho matige guthikiriria andu aria mena sarakasi wagodisa no riu no menya andu itu no mena thina ona magongona mao ri marutaga kigongona ni kile kina celebrity macaragia cerebu maticaragia mundu wina ngai macaragia cerebu mundu cini uyu muno ena andu aingi ugatora indo ciaku hau na wokanjia kugwa ati ni woka ti ngai kuri ni woka no anjikia guoko guo ni waruta mbia kwenda mbia tutige kiguite kigamba ogi no waruta mbia nguha ndio mundu urekwo uguo te karutu kanyamu kemwe kahana kadinga ingo uguo tanjira no riu no amenya ngoma kiengwire kengoma kie no na andu aitu kuni kumegutwara indo ciao tumendaga cerebu na icio cietagwo black magic no na mundu kaga thwathwa uguo tu cukuru akarutwo kibiriti kana borogamu iria ciarĩ thiũrũre metagwo magician mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo roho wa black magic maugaga nĩ speed no nĩ black magic nĩ roho atĩrĩrĩ ndũngĩka ũguo wĩ mũtĩ rĩu he mũndũ ũngĩtwĩrorera haha na nĩ magician augĩre tũrahenia andũ you cannot do it wĩ mũtĩ aca tarĩu rĩ wamĩrehe kanitha-inĩ rĩ na nĩ andũ icio ingĩ no ngomonaga macukuru magĩthwathwa mũndũ ũguo akaruta kanyoi acio kanitha-inĩ no riu acio nĩo marathwathwa mũndũ akaruta gĩbiriti nĩ njugaga atĩrĩrĩ agakwĩra nĩwona gĩbiriti gĩkĩ nĩ gĩa gũcina njata yaku mũhunjia wothe wĩna sarakasi tu ama tũndũ tũu rĩu nĩ twanako yakarwa ndahikithia anga ndatahĩka kĩha tũu nĩ tũndũ twanako nĩkĩ kaĩ Jesu arutaga mĩtugo ĩyo atĩrĩrĩ
andu ni na andu aya itu thina wao ri na ndakwira thina uria munene twinaguo na kire kiratuma andu ingi mature mohetwo matire ndohoro uria wama niguo mararora SYMO no iyo yes and andu aya kire mekaga ri kana ogerete ku umenyeke niguo kana wina rohoro uri kwa gutuma umenyeke matire kumenya na kire mareka ri marahuthira sarakasi cio niguo mamenyeke niguo matirendi he muthuri turai nake tukaga nake ha mukuru aranjiriria atiriri ungiona muhunjia wira wake no kuhunjia sarakasi nona tigana nake no anyita yes tigana nake hunjia ngai no ru ukire haha no ambirie kuruta ngandu ki akane wikire atia why are you doing this ogiturathagira maundu maria obvious ati ba ruere ke ngwire hindi ndarathiirwo ni mundu akindathira kaundu obvious muno ngirigo u akiratha niki na tondu no wagota kiugo kiu ri na hindi ndireciretie kaundu kau ri he mundu wandathiire kaundu obvious na kwanza wakarathiirio haha mitambo-ini na twehere ni ndamukemeire muno ngimwira kaundu kau we wandathira uguo niki na ni undu obvious uronekana no anyita tariu ngikwira haha ri ni ukumenyeka muno no utakuwi riu thaici na ni thi ngima tariu ngikwira atiri GMG nguhuthira example iri kuna kwaria muno andu matidigakiwe no ni ndacokire ngimiukirira muno na ngimira ndikenda uhoro wa nguri ngi we tondu ukakuhuthira kaundu obvious tariu ngikwira atiri no na we uma haha ngai anjira ni ukuinuka kae ngothi yaku uguthiaga kukungi nguthiaga gwakwa riu na andu kiria mekire ri andu ni makoragwo me brainwashed uru muno na ti wega na ti wega taru thaici CMG ri tuge wina miaka 30 ngwire by next year ngai anjira gukorwo wina miaka 31 that's obvious that is what they do yes na arabu ri wanjira no undite ri ongerera riri arikia kundia ri wona kundeithia atia ni mande andite niretekira riu ndeithia andahike niguo tondu riu ni uhoro ri uhoro ti uria gwikikite in the past uhoro ni uria kundeithia niguo na ndeithike arabu ni ngwenda njire andu aya aitu undu umwe ngai ri ngai ndangi understand ni mundu uria atungi understand mundu atiro ngihana karugano ndanauga guo haha uria tungihana karugano ga CMG uria okite ndungihana karugano ka ngai githemba kiu niguo ona makinyaniria andu na Musa o agithia yake mwira atiriri uma ngugano wa nduma ni manu wa nduma no ngugano to ni onaga ona athi kuga ri arauga u atonete atoi akirwo thie mwire njitagwo nduire ndi nduire wa nduma riu nduire ucio ri nda understand guo tari mundu na nikio mundu wa ngai no nyende kwira mundu wa ngai niguo deliverance has a process true ngai no achuzi gukudeliver thaici tondu okohe kindu gitukanĩtie andũ mĩtwe nĩ maũndũ ma deliverance deliverance rĩ ngai no achuzi gukudeliver thaici no tuke free niguo ĩtagwo instant deliverance niguo ngai no akuhe kindu gĩtagwo gradual deliverance niguo o kahora na nikio koraga hunjia arĩa moĩ rĩ ona angĩ mathondeka kindu gĩtagwo na ithuĩ twaka no nginya tũgie niguo kindu gĩtagwo deliverance classes niguo tugoka tugagukindira kiugo kia ngai gikaihura thiini waku na kiugo kiu nikio gigukundeliva kiugo kiu githiaga gikirutaga kindu kingi o giothe twarikia tugakuhoera tuga Wednesday tugoka kirathi tugagukindira kiugo kia ngai finally ukoraga haya ndatukire mundu ungi niguo tondu already ni watuika delivered ngai no choose gukudeliver gradually na ngai no choose gukudeliver instant niguo kuria uthiaga kiria uriaga na kirio nyuaga kuu athi wimenyerere muno kuma umuthi ndugakorwo thia gutuika the partaker of the table of the devil na obvious watuika partaker ndutuikaga thina okuri we mwene ugutuika thina nginya kwi family yanyu ugutuika thina kuri arata tondu ukwanjia gucenjia arata tiguo makui andu anyu tiguo makui ndwanjia gutuika kindu kingi na finally ugekora we niwe wanjia kuri andu anyu niguo be very careful ugikoni ugerete kuruta kuu ndio tuguteithia niguo tukuhoera deliverance niguo ngai akuhore nawe wohoka tiga icera ria gutindaga ugithie party after party niguo nikio urona atiriri kwina ciana nini ciumitie mitwe muno niguo ti kwenda ciathire igikirwo roho wa maundu maria mathoririo ni ikombe iria cianyuireire niguo na that
kiria ciarĩire niguo cigĩkĩrwo roho wa kũmia mũtwe mwana atũmwo nĩ mũciari mwana ũrathĩkaga ndangĩathĩka rĩngĩ mwana athiĩ cukuru wakora mwana ũrĩa ũrarĩ mwega rĩu nĩwe ũrendia bangi cukuru nĩwe marahũthĩra kwendia bangi cukuru nĩwe ũrakua bangi atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩguo Ngai aromũteithia mũmenye ũhoro ũtwaragia na ũriku waguo na wariĩ waguo nĩgetha tũre na magũrũ tũrĩre ngoma amen nĩgetha twehere Saitani na tũmũresist. The Bible says resist the devil and he will flee from you. Resist the devil, he will flee from you. Wĩrore harĩa ũrũgamĩte na Ngai nĩegũtwarana nawe. Otherwise wathiĩ na mbere na gũcriticize ũrĩa andũ maugaga tũka gũkũrehera kiugo we ndũrona tarĩ ũndũ be sure nĩ ũrĩkora mũtego-inĩ na ndũkahota gwĩka atĩa kwĩyehereria tondũ na ndwoire time ũthikĩrĩrie kĩrĩa tũraiga. Ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ndĩnyihĩtie mũno angĩkorwo nĩ ũronaga gwĩ kũndũ wathire maũndũ maku magĩcenjia tũkinyĩre nginyĩra I will help you out na niĩ nĩ njũĩ atĩ through the power of the Holy Spirit I will help you out na Ngai nĩegũkũrathima na acenjie mũtũrĩre waku. SYMO nĩ ndaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo evil communion na ngwĩciria andũ nĩ marataũkwo nĩ kĩndũ ndĩroiga ũhoro ũcio nĩ ũhana tũmahĩndĩ hanini but nĩ ndageria kwarĩria kũthathaũra. Ngwĩciria atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũthiĩ kũgeria gũchambua na njĩra ciakwa nawe chambue na njĩra ciaku tũcoke tũke na pati ũrĩa kũngĩhotekeka tumaiguithie rĩu na maũndũ na incidences tukamahe etiguo eni na nĩ ngwenda bado tarũ gaka no menege kwanje kuhora andũ nĩ mekwanjia kwĩyaria niguo na nĩ ngwenda ndiũ nĩkĩ ũtaramera matigane na andũ arĩa mareka sarakasi tigana na macerebu arĩa mareka masarakasi atĩ ta rĩu nĩ wĩũragia nĩkĩ gĩtũmaga nĩ kũrĩ arĩa genuine no nĩ kũrĩ andũ angĩ mareka masarakasi nĩ wĩũragia nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ arũgame kĩgongona-inĩ akaruma andũ atirendi acoka hĩndĩ ĩyo atirehendi agetia andũ mbia cigaitĩrĩrwo kũu na makonia no rĩ mũndũ ũraruma andũ rĩ na hena roho wa Ngai ona ndũrore maciaro look at the fruit mũndũ ũcio ciarĩte kĩ nĩ itunda rĩrĩkũ araciara that will help you that will help tondũ ndathikĩrĩria mũndũ mũndũ ũrahũra ndungata cio cia Ngai mũno ndamũthikĩrĩria rĩ kĩrĩa gĩatũma ruru kĩa mbere kĩrĩa gĩatũma ruru out atĩ ũguo arauga it is not the voice of the Holy Spirit. One nĩ kũgeria kuonania atĩ acoka back to 207 atĩ ũrĩa twagarũrire tũkĩnengera gĩbakĩ gĩtĩ gũtirĩ mũndũ gĩikarĩa gĩtĩ kĩu Ngai atendete mũru kana mwega ĩno gũtirĩ mũndũ gĩtuĩka president gũtirĩ mũndũ gĩtuĩka president Ngai atendete nĩ tũngĩagarũrire tũnengere gĩbakĩ Ngai amũrage nĩguo okorwo endaga ũcio arĩ namba igĩrĩ Ngai eke kĩũndũ nĩgũtũma ũcio namba igĩrĩ oe nĩguo tondũ Ngai nĩ Ngai na ndarĩaga ciugo ciake Ngai ti mũndũ ũndũ wa kerĩ gwĩta president wa Kenya captain mwega kana mũhũru you must respect the position ĩrĩa Ngai amũhete and the office nĩguo ũngĩaga ũguo gũtirĩ Ngai thĩinĩ waku tondũ maandĩko ma Ngai maugĩte arĩa me thĩinĩ wa authority mandarĩgĩtĩirwo nĩ Ngai na tũmatĩage na tũmahoyagĩre nĩguo when you call his excellency the captain hatirĩ wĩra ngakũrura out so kĩu tu nĩkĩratũma nyone nĩ ũrayumba nĩguo preach the word of God eheria politics tiga na maũndũ na tiga gũcambia andũ ndungata cia Ngai rĩ ndungata cia Ngai nĩ cia Ngai na njugaga atĩrĩrĩ nĩ ngombo ciene nĩkĩroria ngombo ciene no we wandĩkire wĩra atĩ nĩwe Ngai atĩte mũnabii ũrathagĩre ndungata cia Ngai gũtirĩ ũkĩmarumaga atĩ maretwo atĩ maranyua kajuici na keki atĩ anamera you are so cheap mũnapewa juice na keki State House we nĩ arĩtwo State House ũrathaka kũrĩanĩra na nene we atĩrĩrĩ nĩ Ngai ugĩte nĩ agatũma kĩheo gĩaku mũikare metha ĩmwe atĩrĩrĩ ũcio nĩ ruo no nĩ bitterness nayo tondũ wa rĩrĩ rĩu rĩ ngũhe example rĩ na hatirĩ rĩrĩ reke njarie ma na ndarĩria haha tondũ nĩ ngoretwo ngĩmũbuata ngĩenda kũmenya nĩkĩ mũndũ arauga rĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe arahũra mũnabii ona ũmwe mũrathime nĩ Ngai arĩa othe tũĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na amwe megũkũ Nairobi gũtirĩ mũndũ wa kabira ĩngĩ arahũra tiga mũndũ wothe ũraria language ĩno ndĩraria Gĩkũyũ Agĩkũyũ nĩ anabii Agĩkũyũ arahũra nĩguo akĩonagia andũ matirĩ na Ngai
Tena ma compromise Ruwe niwe wina ngai. Riu ri ukona nginya on mona view ni tribal. Ni ona view tribal. Ucio niwe iru. Na bitterness. Yes. Na kurigwo ngwicire negeretie muno gukinya hau akaremwo. Tondu riu weri thina wake wiha. Ta ukirigwo. Taru ri. Taru kwira mundu wa ngai ukamwira with the rank of archbishop. Ukamwira ati ni chief ati aragurwo na no ndo ngima ati na keki na ka juice state house. Niguo. Be very careful, you man of God. If you are a man of God, change what you are doing. Change what you are saying. Sooner or later, you will be judged. Newe iru na bitterness. Taru ri. Riu ni hindi ya connect riri. He mundu rahurire. Ni hindi ndaje go connect. Ndauga uguo. Aranjuria atiriri. Mundu wa Ngai, urenda uge Gikuyu-ini, Ngai ni aregete anabii a Gikuyu nio marahurwo. Ndamuri niki andumire link ya mundu ucio. Riu ni ndaje go connect. Tondu muthi ni muthikiriirie muno na ndaigua uri aragirania ndeto nyingi. Agikuyu aria Ngai arathimite akamanengera makanitha manene, hujiai Ngai. Tigai gwitigira. Ini ne jaragerio ni Ngai na Ngai ndanjirite ati inyue ni muguthira. Inyue ni mukuhunjia. Na Ngai ni akumutwara level cia kuraihu. Makeria maita mugwanja muguo muri. In Jesus name. Mahe namba ya thimu. Ona nikiri na roho wa Ngai. Amen. Give them. Amarathira uruga marathira we. Kamarathira we. Acio ni aciari gitu. Tuli marathimaga in and out of season. Na tuli marathimaga in and out of season. Kuri utuko kwe muthenya. Ndungata icia Ngai murahunjia Nairobi. Mwitiririe maguta. Ngai arotuma mucangarare muno makeria. Na gwambarare muno. Niguo. Mahe namba. Mahe namba. Ni atwake kanitha. Mundu wa Ngai. To no turaka. Kanitha no turaka. Abome ta aboma taririye no mere. Andu wa Ngai. Kanitha witu wa DDC, Divine Deliverance Chapel, we hare gaciye. Gaciye wa haica ngari Nairobi. Uguthi haya hetagwo Hafaya. Hakuhi na mukawa wetagwo Mabawak Hotel. Woe ngari 180. Omera makuye gaciye. Gicagi wakinya ugacie gicagi he feturu itara operate twi thutha wa feturu iyo he handu he mukawa witagwo wa Ayubu twi thutha wa feturu iyo ungikori undu wothe ukugiaga na ni urabatara deliverance come to us, come to our church. I am double sure you shall be set free. Tondu ithuĩ tithio twikaga uguo Ngai nĩ kĩheo atuhete na nĩ warumagĩrĩra twaria ciugo agacihingia. Ni turaka kanitha tukoretwo tugithomera heho-ini hema-ini na twina by the way he mundu witagwo SK tukorwo nake kuria wira-ini na ni arokire gwitu araturathira na aratuhe hashtag aratugage atiriri hashtag hatutahema kwa hema lakini tutahama kwa hema. Kau ni kega muno. Riu mumenye twina hashtag hatutahema kwa hema tunahama kwa hema. Riu mumenye ithuĩ process ya turi nĩ kũgirĩria kuhema kwa hema niguo turenda kuhama kwa hema niguo na nĩgetha tuhame kwa hema ri inyuĩ no mũtũnyitĩrie indo cianyu angĩkorwo we hau nĩ kuga atĩrĩrĩ ũtungata wa deliverance ũthereme nĩ ngũgũra cuma cia gwaka nyũmba ya Ngai. Mundu wa Ngai uguo ni njiguaga niguo ndirera andu the right thing tondu tindo cia kwahoyaga niguo ni cia kuruta wira wa Ngai we hau ni uruga atiriri ni ngugura cuma 2 kana 3 kanitha uyu wakwo ni nguheana namba tugurire cuma mundu wa Ngai kanitha utu wake we hau uruga atiriri ni ngugura mabati na wigua already he mundu wirutĩire arauga nyũmba ĩyo rũgame ũguo ake mathabahu augire kigongona ni giakwa no nauga ũguo ri no akoretwo agichipu-ini maundu-ini haha na haria ake kigongona ni giakwa na ningwaka niguo ona we no uge ni ngugura mabati aya turatarie mabati mundu wa Ngai mabati manini tondu turathimire kanitha ucio na mabati maria turatarire ri na ngwenda gũpruvĩra mundu ni mabati maigana na ni mbeca nyingĩ no ti nyingĩ kwĩ Ngai niguo twanaigua mundu ona arwarite agathia karuta milioni 1 thibitari niguo oguo hatirĩ mbeca nyingĩ niguo iakĩra Ngai mundu no erutire uge atiriri ni ri Pastor Macharia ri ni ngugura ki ni ngugura mabati ma kanitha ucio ndirenda ngwire mabati ma kanitha ucio twatarite tukona ni maigana
nigetha tutwarane wega wa haha mundu wandarire ri komodo ngiuga ati nie ne ngwenda kugura kana dirisa ciothe by the way twenda gwekira riri mundu wa Ngai twenda gwekira dirisa we dirisa igutuma riri honeke nikitureka hena ngururi ya Ngai tondu riu ri tutingithi gwakira Ngai nyumba ikigi hana kigigi iyo tumekata niguo ndirona kirieyo ithabu riu no Ngai witu ni mwihokeku mabati turendagirio 415 per meter ndirona ithabu riu no kanitha wothe ri na niguo present ithabu riu ri urariaga kindu ngiri tondu twathima ri ni tuonire wina 70 per 27 urariaga kindu 600 mono ugia atiriri hebe icio ri ni nguheana 200 hebe icio ri ni nguheana 300 hebe icio ni nguheana ciothe I know that it is possible tena he mundu ngiuga atiriri ni nguhota kugura mabati matatu mundu wa Ngai ndawikiriria mabati matatu menya uria mwibanga nacio you are most welcome ndirarorie ndirona atiriri ndoka na hujio ari ndiroragirwo ni andu kuma 5,000 kwambata na iguru nima atiriri andu cio 5,000 mangira na atiriri mundu wa Ngai ni egwaka kanitha niguo nie ngumuikiria o every month andu cio mareitha othe Ngai amohanie uguo na roho wa Ngai tondu manu magirira tondu maiguaga uria njugaga Ngai amohanie na roho wa Ngai mauge every month mundu turu mutumagira o ciringi 1,000 nima atire mogoto mo mweri umwe kanitha erike very true mundu wa Ngai ndirenda kwihoya atiriri na ndirugire ni nguhoya partners ndajetie horo ucio haha mundu wi hau ungienda gutuika partner wa kanitha witu wa DDC o kuri ori wewe Australia wewe America wewe UK wewe Saudi Arabia Qatar Dubai Lebanon kule guothe ori na ni rathimagwo neni na kwenda kuga nie ni ngwenda gutuika partner thini wa kanitha ucio na kuga ni gutuika partner ni kuga atiriri nginya aria meguku bururi-ini wa Kenya watuika partner ni kuga atiriri we party ya kanitha ucio kana ni ukaga kana ndukaga nigukwira makinya magukinyukia na kuri andu magiaga thina muno makaga ginya mutungatiri guruta magongona kwao ungenyitania na ithuĩ no tuike partner witu ri uguo ni kwenda tuika mutungatiri waku uguo na kugia kaundu kangibatara mutungatiri kwanyu kana ndukaga no kunjira mundu wa Ngai Pastor Masaria gwitu kwena undu mona no rabatara mutungatiri oke I will come as long as you are our partner no ungienda gutuika partner ni ukunjira tuteithie igwaka kanitha wa Ngai na ni moiguira ndauga ati ndigweka harambe inyue na inyue mugwaka kanitha uyu ni inyue Ngai ekwe chance na muheido toke kanitha uyu namba yakwa ya thimu ni 0725 217 579 0725 217 579 jokere ringi 0725 217 579 jaririo na thini wa WhatsApp jira challenge ragerera I will help you out na nijue Ngai ni agwika maundu mega thank you ni gukorwo njirorera Ngai witu arokurathima thank you so much thank you ndiri no ndungi nguongerera ngwiciria tukurikiria hau na Ngai wa muoyo arathime arata itu ni tumendete muno have a nice time and good night good night yes. Ni utukoma we love you